Good, ni horo mwega atia ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti twina wa githiji. Riu magatheti mange no muthenya wa mwambiririo kime turorete ona Ngai witu atukinyaniria na mwihoko ni ati ni agagitukinyaniria. Haria hothe uri mwiroreri o ringi geithika rucini na turi na gikeno ni tondu waku gwitikira gwikarania na ithwe na gucagura Inoro TV tabarire-ini ino ya Inoro rucini. Reke tuingire thiini wa ndereti na ndereti ino ni umemerekia murihire na thiini wa studio ni gikeno giamukira atongoria na arugamiriri kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited, Martin Kamau na Wanjiko wa Kariuki. Mokete nigetha riri mwiroreri maguteithie kuhingia mamwe ma mabataro mabata muno maria mundu akoragwo agibatara muturire-ini. Muturire wa mundu akwa getha maundu matatu maria mabata muno nimo twathomaga cukuru tukerwo basic needs. Ibataro ria mbere ria bata muno hari mundu ni irio kuria nigetha ugikorwo wi muoyo. Bata wa keri hari mundu ukoragwo kugia na uikaro handu ungiikara handu rikiumaga handu ungikirerera family yaku mucie. Bata ucio ungi wa gatatu ni nguo na to nginya korwo i njeru oria rikorwo hana bata ni humbere njaga. Mundu ni wa maundu macio matatu maci wahingia macio matatu mau mangi ni mau mangi metago others. Riu Farmhold Ventures Limited mokete ni undu wa maundu meri matinoka utwenderia nguo. Mokete ni tondu wa kugia na uikaro na kugia na handu na irio tondu irio ciumaga migunda-ini. Martin Kamau geithika rucini, Wanjiko wa Kariuki geithika rucini. Tugeithika muno. Nyambe ndimwa mundu ndeke mo ya kugeithia mwiroreri. Twanjitie na Wanjiko wa Kariuki amu athungu mwigaga ladies first. Yes. Ladies first. Geto Wanjiko wa Kariuki thengio muno Kamau wa Kangethe. Ni gutukaribishaga guku kwa Inoro. No kauga tita guku kumago. Neguo. The director wa Farmhold Ventures Limited na tukoragwo haria Ruiru na Thika. Tuka ukurehera indo njega. Indo we mwiroreri uikare o hau ututhikiririe tondu ni njui muthe hena mundu go take that step ya wigithia. Warega kuga indo njega oto yuraria nike. Indo njega oto yuraria. Ndio, karibu sana Wanjiko. Asante. Kamau garana. Ni mwega. Kuma kwirigana. Naguo. Ithuĩ kũrĩa gwa Farmhold Ventures tũrĩaga na nĩtũgĩkenete nĩ gũgĩũka mũthenya ũngĩ gũkũ. Naguo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kanya kangĩ. Gagũgĩkorwo na kahinda ga kwaranĩria na mwĩroreri witũ mũndũ ikaraga thĩ harĩa aigua nĩ Farmhold Ventures Limited yoka. Ona nĩtũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũracemania nao bara ũkaigua mũndũ akwĩra ndingiuma TV-inĩ Kamau mũtarĩkĩtie na ngarana. Koguo tũrenda kũmanyita ũgeni njĩtagwo Martin Kamau. Muikare oro hau ndagĩka cigana ona tũgĩe na kwaranĩria. Asante thengio muno icio itigotarwo ni macenjeru. Nĩguo. Ni ndagweta uhoro wa mundu ni wa maundu matatu. Ndie kana tukenja na Martin Kamau he handu ndahitia he handu ngiongerera he handu ngeruta tondu gwa mundu abataraga maundu matatu. Nĩguo icio ni basic. Na kindu gĩetwo basic ni kuga ni ugibatarite. Ni kuri ngitugaga ta ngari na ki no ikare utari. No indo basic ndũngĩikara ũtekũrĩa. Na rĩu wakĩrĩa nĩ wagĩbatara handũ ha gũikara. Na rĩu nĩ wabatara kĩu gĩa kũrĩa. Na indo icio cierĩ wa magwetera nicio maita maingĩ tũkaga kwaria ũhoro wacio. Na gĩa gatatũ kĩrĩa tũmaheaga rĩ nĩ investment. Tondũ he mũndũ ukuoya kanya gaka nigetha eke kindu gĩgwĩtwo investment. Kuigithia. Mũndũ mũtongu mũno ũrateithagia Trump gwĩka campaign rĩ etagwo Elon Musk. Utonga munene muno. Niwe mutongu muno thĩinĩ wa thĩ. Neugaga nĩ hakoragwo na misconception karĩa andũ meciragia andũ arĩa atongu rĩ atĩ ũngĩmũnyita thaa icio gũkore na mbeca cash. Akauga aca. Augaga atĩrĩrĩ akoragwo na kĩrĩa atigia thutha wa ku invest. Ona mũndũ mutongu muno. So ũndũ ũmwe character ĩmwe ya
andu acio wiguga twitaga wealthy ni ati ni their investors na riu ni undu wa gatatu ucio ndukio gia tumahuti horo ucio nitukaha nigetha tuguteithie tukuhe kanya ga gwika kindu gitagwo investment na nikio tuigo ku muthenya wa muthe. Karibuni sana waje kwa Kariuki tukuigithia ko neko kwega mwinaku. Hutie hau Martin auga horo wa andu aya nguga itonga maigithagia ungirora Google-ini know that tukoragwo twi digital thiko ici muno ungi Google urore where millionaires kana billionaires do what they do with their money na bemwe yokaga they invest in real estate na nikio wonaga ringi ugithie uguo bara-ini ugakora hena kia handu gitahutitio kana gitakitwo ungioreriria uigwe ni kia uiguano kia mundu either mundu famous kana mundu mutongu na hindi yo igithirie ri no tene tondu angiko guothe ni gwake ri no kio gitigarite ni kumanisha aigithitie tene koguo o muthe tugiuka haha turera mwiroreri igithia umuthi ambiririo umuthi niguo thereafter ugakorwo ukira kia kiu gitigitwo handu gigakorwo nikio giaku tukuigithia ko umuthi tuna project jeru like 2 months kana 3 months ago ni tuokite haha na tukiruguria mugunda wetagwo Katutu Gardens tukiendia phase 1 twamitaga Joy Gardens yari handu wetagwo Katutu tukiruguria phase 1 na phase 2 na migunda yo bwana kama ni athire na a very high speed tondu kundu kuria ni kundu gukuru fara ni njega ni kundu kwina thitima na otori ithuĩ aigithia itu moi twendagia migunda either hutitie rami kana kindu mita 500 kuma rami Katutu mwiroreri wauma haha tuthia nginya Matu wakinya Matu hena barabara ithiete na mbere bado ukaingira na barabara yo ya guthie na Kitui utakinyete tauni ĩrĩa nene biũ itagwo Kabati mundu thiete na bara yo niyo tauni itagwo Kabati it is a very big town kuria ni kwa Matu video ĩrĩa ngirorera ni kuona Matu tucoke tuthie Katutu tucoke tuthie Kabati no tutigukinya Kabati tugukinya tauni ĩrĩa itagwo Katutu na ni ĩrĩa murerori urona haria we hau Katutu ni mita 300 kuingira mugunda actually ni mugunda wa mbere wa keri tuiraingira mugunda wa keri hau Katutu tumurengeire 50 by 100 that is the need of an acre na eno ni introductory price ni hindi twa introduce mugunda uyu muthi koguo ti mugure ni mugunda mweru fiu mwirori wa hura thimu itu ya 0704 00033 ni ukwamukirwo na weretherwo makiria na tuthiaga o muthenya site visit na tutirihagia tura introduce mugunda uyu bwana kama muthenya o muthi na shiringi 190 190,000 imagine only inclusive of title transfer fee mugunda ito yothe woka wagura tutigacoka tugwitie title hau baadaye mbeca cia title twendagia all inclusive no na ni kundu gwake ni kuo kuria kundu gwake ni kundu kwina mai kundu kwina thitima mugunda tugakuirigira wega tugekera main gate na wina beacon koguo wakagacagura kia namba emwe ni kimake wenda igire na ciothe ni make koguo hura thimu iyo 0704 00033 na uke muthenya wa umuthi thegi wajiko wajiko agicagura kia yai nake kama uo kiacagura kia yo kiu asha tuticaguraga kia kimwe andu eri tondu na system ndingitikira ku update kia kimwe andu eri na ninge taito ndingikiuma taito igire taito yumaga o imwe yake riria muragura mugunda ri waturo ni mugunda mweru ni mwaugura ni mwautinangia ndeciria ni mwengejaga surveyor ti makinya ti nie ti kama utumukora kwa kinya makinya haya niki muroraga nimuko mwikete research ya customer endaga ki mukarora kindu kiu mukona ati kigekuo ona ko gitie thini wa mugunda ri kigukuhe
Bona kama ithuĩ ta Farm Hall Ventures Limited nĩ tũkĩte kũmenya aigithia matienda handũ maraingĩra mũno. Marenda handũ kuma rami nĩ accessible, bara nĩ njega, atĩ ona kurĩte ta rĩu thaa ici kũraura. Ta rĩu ira tũrarĩ kuona kũraura mũno. Na nĩ kũndũ ũraingĩra wega thaa icio na rĩu kurĩte. Bara nĩ njega, kuma rami nĩ maram njega biũ ĩthondeketwo wega, kwĩna thitima, kwĩna maĩ. Na riu neighbors othe riu mũgũnda ũcio wothe nĩ gwake no ũcio tigarĩte hau. Koguo ti kũndũ atĩ ũroka ũkorwo wĩ wa mbere kũigithia mwena ũcio. Nĩ kũndũ ona hĩndĩ ĩyo tũkĩendia phase 1 na phase 2 andũ nĩ matwĩra kũndũ kũu nĩ kwega biũ. Na ta rĩu hena andũ mambĩtie gwaka. Hena mũtumia umĩte Jabi-inĩ na nĩ arakire na aragũra cia 2 na thaa ici nĩ ambĩtie gwaka na tũgakenerera mũno ũhoro ũcio. Ũguo nĩ kũndũ mũtumia gũikara na twana twake arere ciana ciake. Onawe Wanjiku no ũikare kuo. Ona tukiendia mũgũnda Bwana Kamau twambaga kũrora at least handũ ona niĩ mwenyewe ingĩhota gũikara. Good. Kamau ndĩrona ũkĩhĩahĩa ta hena ũndũ ũrenda kuongerera wa Katutu Gardens. Katutu Gardens. Yes. Itagwo Joy Garden. Katutu Joy Gardens. Phase 3 na ũguo aigua Wanjiku atarĩria mũgũnda ũcio nĩ mwega ngarana. Na mbica ĩyo ũkona ĩgĩthiĩ na mbere hena mĩciĩ mwanjĩtio wakorwo nĩ ũtigarĩte ũkarega kũrĩka kwĩ handũ gũkoraga portion kangĩona kena kĩoro tondũ mĩgũnda ĩmwe ta ĩno nĩ twendagĩrio nĩ mũndũ rĩngĩ ũrarelocate mũndũ ta rĩu ũcio family nĩ gũthiĩ rathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrĩmo mathiĩ Rũraya maikarage Rũraya magĩtũtigĩra mũgũnda rĩu koguo he mũndũ wĩ hau ũkũhũra 0704 000 333 agwĩre keya kena already kioro kieje na giakire na tutingigitharia he mundu ukugwira kanyamu kega he mundu ukugwira muti no uguo kuhana turakuonia mugunda theini kuu ti kwa neighbor kuu ni mugunda uguo rona otherete ni mugunda theini na mugunda ucio turengete 50 by 100 no ti gukiuga ati ndunginengerwo gisehemu kinene makiria moguo koguo nikio tuga haraka yaku nio bahati yaku na wagicererwo utapata mwana si wako na nona nyumba yake to ni mabati matune very good neighbors na wakinya ho uri ingiko guarantee ni ati ni ukuona ati Kamau na Wanjiku matire menyonyo haria handu ona no uregere hau mai me hau theini wahingũrĩria kamũberethi ũguo magakuga umenye ũcio ti ũrĩa Farm Hall mekugathĩrĩirie rĩu koguo tũrakwĩra woka Joy Garden phase 3 watwarwo ndũngĩcoka ũtarĩ good Kamau ngũria rĩ na gĩkĩ nĩ kĩũria personal hanini rĩ kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ harĩa Mang'u kwanyu nĩ Mang'u gwitũ nĩ Mang'u kũrĩa gwake mani wagacehe one aya kũrerwo gũciarĩrwo kũu ũkarerwo gũciarĩrwo kũu ngarerwo ngathomera hau niĩ thomete thukuru cia rĩngĩ inũkaga ndirĩ ndakoma thukuru Ubaumire ndakomire thukuru tuthiĩte conferences cia kanitha rĩu no Ngai gũtũiguĩra tha agĩtũma tũkĩone wega na nĩkĩo tũtigi oya ũndũ ũyũ oro ũguo Ngai atũhete kanya ga gũteithia andũ kũgĩa na handũ hena thukuru irakomo nĩguo hena kaine manumete kũraihu ndakwĩra one gwitũ nĩ Mang'u na nĩ njũĩ jeshi yothe nĩ njĩroreire nginya kũrĩa Gatũkũyũ na nĩ moĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Kamau ndarĩ mĩnyonyo nĩguo ndarĩ mĩnyonyo mũndũ nĩ atheremagĩra kwao kwanyu nĩ harĩ ga-challenge kidogo tondũ wa mbere tondũ waigua Jesu akiuga mũna bida iguagwo kwao ũngĩgereria kwanyu nĩ harĩ koregani kagĩaga ho na rĩmwe tuagĩra andũ tondũ rĩngĩ nĩ moragia rĩu ũyũ twagĩteithio ũyũ na hena ciana citũ haha rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu ũgakora nĩ ta kamwene na nĩkĩona maita maingĩ ona andũ arĩa maigaga nduka kwao nĩ magaga gũtuĩkania mũno tondũ nĩ ũgũgĩkombwo mũno wa mbere na nĩ ũkwaga kũrĩhwo nĩ tondũ no ũrakĩmuona na akiuga ndũrĩ kũndũ ũngĩmũhia rĩu nĩ njĩra mũndũ wenda wega maita maingĩ nĩ wega kuma kidogo na tondũ maũndũ mega makoragwo mbere kumagara nĩ kũhĩga na mũndũ ũtaumagaraga rĩ auga no mamu oĩ kũruga wega Wanjiku Kariuki gwaku no kururĩre Kamau ndamũri kwao we Wanjiku Kariuki gwaku nĩkũ wakwa
Njikaraga Kiambu. Nona hena tofauti. Hena tofauti. Umete ko uikaraga ko. Kwao na gwaku. Tondu mutumia ugaga gwakwa. Niguo. Uhoro wa ma. Na ndo ni muthuri ugurire. Naka. Ona wori ugaga ene meguo ga matire kuo. Thank you, Twauma Katutu Joy Gardens, turirikanie 50 by 100 bei na namba ya thimu na wabici cianyu. 50 by 100 mwiroreri nio turauga ne girigana rimwe ria 90 all inclusive of title deed transfer fee. Namba ito ya thimu ni 0704 00033 na twina ofici kuria Thika building etagwo Maisha Heights. Waigira Thika warikia kuigira Thika utakinyete fegi ya Equity ira etagwo Supreme hena building on your left na icio nyingi ni hotore third floor neguo na Ruiru town to directly opposite Cooperative Bank second floor. Yes. Na baadhi mojokere rege ni 0704 00033. Good. Mundu wiruraya ri urenda kwigithia guku ri kama ungemwacu ate ungemwira ate mundu wiruraya tondu maratwirorera na tariu he umurajirire atiriri ona gitumi kia njuri kiuria giki neguo ajirie ne arenda kugurira andu matuire mamurutagira wira guku ahana tari kumatugara matuga itari kumacokeria ngatho ina ne ajirite ndimwethere ciaya na ngumwethera kwetukira Farmhold Ventures Limited. Asante sana. Riu andu acio me diaspora ngarana ni moka gwitu na nitukugeithia bwana Kabiru Jerusha hena andu matwiruragira hingo ciothe na kindu kwao ni kindu thita uguo cio tuko na hindira moka gwitu either kugerera gutuhurira thimu tukamanga idio uria megukiri serve care kana gututumira mundu wa family tondu icio nicio njira iria igiri common. Ni kuri mageragira through our website magagithie www.farmholdventures.org agathia agakiona atiriri kwina indo iria Farmhold maraheana na agakihota kubook kia giake online. Ni kuri mundu ucio ndarakwira utari digital muno ugututumira mundu na tutumira mundu ni muciari wake kana mundu me hakuhi muno haria tumeraga mare makinyanie ni hau tukamuhe details arihe direct ni tondu uria andu manekwo maundu matari mega ukaigua na ni family members ukaigua ma tamuthuri we hau ndikumugweta ni arega gukandi ithemba na akinjira uria atumire sister yake mbeca nyingi cingituma mahetanie akimutumira nigetha atume gwi kambuni aka divert riu tumeraga wa mutuma kuonera ri from there o ikinya ria kumenya details cia kambuni cia ukuriha direct nigetha hatikanagi undu ugathie kuria mundu ungi mbeca ciakwa ciathire ku woka gwi Farmhold Ventures Limited kia kiria makuonirie na nigetha magikunengere indo ciaku wega to ni ora deal nao koguo tuma encourage gatuma mundu akuonere no hakinya ni ha marihire reke we urihe direct tondu ndu cio ni positive koguo andu a diaspora ni moka gwitu na njira na tutire tuoka guku cione mu tukaga mundu wa diaspora. Good. Kabisa, asante dona jurie to ni majuragia na na wake mahe mwihoko ucio ati mwi Farmhold Ventures Limited mundu wiruraya ndagite Wajiko we ni uratuhingurira migunda ugututwara garden igere kuri ngumatwara kuria Makutano kuria andu makoretwo makiithia na rate iguru muno tondu mwana kama ukuma Ruiru guthie Makutano ona ungiuka ona thaa 8 tutwaraga andu o hindi o yothe tondu kuma Ruiru guthie Makutano is around 40 minutes na no njitikani nawe ira ndiraumire Nairobi ndirathie nginya Sagana na ithaa rimwe kuma Nairobi ithaa para kwagira ri ne duo kare thiete nginya Nyeri no ithu tukinyaga Makutano ni mbere ya Kabiti hena roundabout nene muno irathondekirwo ukaingira nayo kahana ta urathie na Embu o kilomita 2 tu Ramini ugacoka ukaingira kilomita 1 barabara ire thiete Karaba kuma farafara yo ya Rami guthie mugunda witu ni mita 800 na ni fara njega na nikio ndirera mwiroreri wa muthi
ati ihinda rĩrĩ kurĩte nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũthiĩ site visit tondũ mũgũnda ũcio witũ ona rĩu kurĩte nĩ mũgũnda accessible nĩkĩo twauga mĩgũnda itũ yothe tũkĩgũra tũgũraga handũ accessible ati ona kurĩte atĩa bwana Kamau nĩ ũrahota gũkinya gwaku ti kũrĩa kuraga ũgatiga ngari petrol station-inĩ ũkainũka magũrũ aca nĩ kũndũ bara nĩ njega nĩ kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima na already kwĩna ikari kũguo ũrakora ready neighbors kũu mũgũnda twatũrĩte bado 50 by 100 tugakwenderia na 550 ma 50 550,000 na bei ĩyo nĩ inclusive of title transfer fee kũguo no kũrehe ID yaku KRA pin na passport warĩkia kũrĩha tugagwĩkĩra transfer ya kĩrĩa wacagũrire namba njokere noyo 0704 000 333 hena andũ me ofici wahũra thaa ici ona ũmũthĩ ũyũ no ũtwarwo nĩguo thengio ona ũmũthĩ no ũtwarwo na nĩ kũrĩhagio gũtwara mũndũ aca tũtirĩhagia andũ gũtwarwo mũgũnda okay, good. It is free of charge ta njĩra atĩrĩrĩ wa Wanjikũ yes kĩũria gĩkĩgũria atĩa nĩ watwara mũndũ moima othĩka kana rũirũ wabici kwanyu nĩ mwathio makutano na mũndũ ndanagũra wĩiguaga atĩa ndĩmũiguagĩra tha tondũ nĩ nyimaginaga mũgũnda ũcio na nĩguo wĩ mwega ona niĩ mwenyewe ndĩna kĩeya hau koguo ndingĩenda gũtwara mũndũ akaga kũigithia no akorirwo nĩ uncertainties ciaumĩra which is understandable no angĩkorwo wĩ na ũhoti nĩ nyendaga mũndũ wothe akaigithia tondũ rĩrĩ bwana Kamau tũĩkaine nĩ ũndũ wa kuheana ihinda rĩa kũrĩha koguo we are flexible koguo ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe 550,000 wĩna ngiri icio ciaku 200,000 ũka uigithie mbeca icio ingĩ ngũhe ihinda rĩa kũrĩhaga o kahora kahora ũguo ndũngĩigua ũru nĩ wahũthĩra maguta ma ngari yaku nĩ wahũthĩra mathaa maku nĩ mwathiĩ na mũndũ ona ndanagũra ona ndona nĩ kwenda biashara ĩragwo you make profit and loss at the same time koguo mũndũ ĩragwo wĩ employer kana mũndũ wa biashara ũkorwo na shock absorbers nditũ biũ tondũ nĩ gũthiaga ũguo no nĩtũkenagĩrĩra Ngai tondũ 90% ya andũ arĩa tũtwaraga nĩ maigithagia tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩega biũ koguo tũtikoraga andũ aingĩ arĩa mataraigithia yes ta tũigĩre thiri atĩrĩ ya rĩrĩ atumia nĩkĩ mwĩkaga na mbeca tondũ taru no tuthi handũ nawe tuheo ngiri 50-50 next week we nĩ ũgakorwo na ngiri 40-80 na niĩ nĩ ngakorwo rĩngĩ na ngiri 2 kana 3 bwana Kamau kuma twambĩrĩrie gũka especially niĩ tondũ mbere-inĩ ndirokaga nĩ Kamau ũrokaga nĩ tuonete a very major difference ya aigithia ũngĩrora mũno na ũngĩrora Google-inĩ nĩ thomaga mũno ũngĩ Google ũrore thaishi there is a very big difference in investing atumia na athuri atumia nĩ maraigithia mũno ũngĩrora percentage nene 90% ya atumia mushara wao kana savings yao kana mbeca iria mathiete kiama mũndũ akona most of the women mara invest 90% of their money no ũngĩrora athuri on the other hand athuri maraigithia 30% 30 to 40% nĩkĩo ũrakora atumia nĩo aingĩ ona bathi nĩ mũgithie mũgũnda ugakora out of a bathi ya 25 people capacity atumia nĩ 20 athuri nĩ 5 na ũngĩrora thaa ici out of 10 atumia 9 me kĩama-inĩ na ciama icio ithuĩ Kamau tũtiagaga kiama o wiki ciama cia atumia maroka kuigithia no athuri ũngĩmaiga haha athuri 10 ũgũkora athuri 2 kana 3 nĩo me kĩama-inĩ na tũkenda kwĩra athuri you pull up your socks hanini tondũ atumia nĩ mokĩte na rate nene mũno na nĩtũgakenerera ũhoro ũcio tondũ back there nĩtũrarĩ thutha no thaa ici nĩtũkĩrĩirie na bado ũngĩthoma na level ya poverty tita ihinda rĩu rĩa tene thaa ici andũ at least nĩ mabatĩrĩire hanini because atumia nĩ mararuta wĩra na athuri makaruta wĩra magatuĩka a gũteithania Martin Kamau athuri nĩ twagwetwo na nĩ ndaigua ta twaingĩrĩrwo no ũma nĩ ũcio no iguo nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa 100 athuri 30 nĩcio mekaga atĩa maigagĩrĩra no na 70 thiaku
maita maingĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gambling. Gambling. Tondũ athuri nĩ metĩkĩtie na kĩmanjĩka. Si nyingĩ, ciũke nyingĩ o rĩmwe. Ciũke nyingĩ o rĩmwe. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda mamenye ũmũthĩ nĩ atĩ korwo andũ marĩ matonge nĩ gambling, thĩ ĩngĩiyũrĩte billionaires. Nĩguo, No kahinda kothe oya 40 yake mũgwanja a gambo ate kanya gake ga kũigithia rũciũ rwake rwega, acoka atongia mũndũ wĩna mbeca. Itongo rĩa ciĩka nĩ rĩrĩ, they own the game. Rĩu we ũgĩciria wĩ gambura nĩ ũrateithia mwene kĩ mũthako. Rĩu koguo ona ingĩmwĩra nĩ rĩrĩ, let him own the game. Nĩ kumake mbeca icio arenda. Na Farmhold Ventures Limited tũgĩũkĩte na gacĩra gaka kamwe ga kũreka own the game na gũkũhe kanyamũ kega. Kũu Makutano werwo no Wanjikũ wega, woe kanyamũ kamwe Makutano, woe kanyamũ kamwe kũrĩa Katutu, na wanjĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo production. Ndikwenda gũteterithia mũno, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũdipendaga tu ona kamũcara na ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩrakũrutĩra kanyamũ ndũngĩtonga. Aithe tiguo ngarana. Koguo oya kanyamũ kũrĩa Makutano ũguo atarĩrio wega, oya Katutu ona okorwo nĩ thungura ũgũthiĩ wĩige, kana okorwo nĩ tũbũri ũgũthiĩ wĩige, kana ngũkũ, make sure hena kanyamũ ũraruta kuma na handũ hangĩ to mũcara tu ũrĩa ũrona. Na wanjia gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo production na nĩ through kugerera product iria wĩnayo, na nĩyo Farmhold ĩkũreheire, nĩ ũkwanjio nawe gũtuĩka we ũthĩ ta andũ arĩa angĩ, tondũ ũngĩtuĩka tu na ũndũ wa mũcara. Tĩri nĩ ũtongagia mũndũ. Tĩri nĩ ũtonga. Hena kũngĩ tũima Makutano. Okay. Hena kũndũ gũgwĩtwo harĩa Ekatine Gardens. Ekatine Gardens. Hau nĩ Matu. Matu to hatugire no kilomita nini kuma Thika. Smart City no tũragĩta Smart City. Na kuma hau tuga nĩ ndagĩka 45 ũkinye Matu. Just 5 kilometers kuma Matu town nĩ ũgũkinya Ekatine. Na mũgũnda wa Ekatine nĩ hakuhĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwanjĩrĩria biacara kũndũ kũngĩ, na ugire gũkũ tũikarĩte Nairobi nĩ kũiyũru, ũngĩũka kũgeria kwanjĩrĩria biacara CBD nĩ gũgũthigitha mũno. Nduka njega nĩ ũgwĩtio Goodwill, na ingĩ nĩ irĩnjagĩra milioni cigana ona. But do you know na ka idea gaka ũngĩthiĩ harĩa Matu, nyũmba ĩrĩa ũgũkora ya mbere ndũretio Goodwill nĩ mũndũ. Koguo mbeca cia Goodwill nĩ ciganĩte ũkombore nyũmba nginya hakuhĩ mwaka mũgima. Na hĩndĩ ĩyo wĩna kamũciĩ wakĩte harĩa Ekatine Garden Phase 3 kamũgũnda kau tũkwendeirie 250, na handũ ha gũkĩhũthĩra milioni 5 na Goodwill rĩ, ndũgĩthiĩ wĩyoere kea harĩa Ekatine Gardens na 250 ũke haha Matu, tondũ kwĩna biacara irathrive mũno, tondũ population ya kũu igũrũ mũno. Matu nĩyo taũni ya kerĩ nene thĩinĩ wa Machakos county. Koguo Machakos nĩ Matu. Na kũndũ kũrĩa nĩ kũingĩhĩte ũingĩ wa andũ mũno, andũ aya maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ aingĩ mũno, na nĩ ũkũmenya handũ twaingĩha nĩ biacara nĩ ũkaga yagĩrĩte mũno. Handũ nĩ hatherema. Ũcoke ũkore andũ maragia ruga ĩngĩ andũ mako haha Iciri. Wakora nĩ twatukana ũguo rĩ, biacara kũu nĩ ĩrathrive. Koguo ingĩra mũndũ ũngĩenda kanyamũ ka Ekatine, indo citũ cia Farmhold nĩ kĩndũ ũkũigithia na kĩanjie gũteithia hau. Good. Nĩ ngenagio nĩ Gĩkũyũ mũno na ndiramwĩra ũguo mwĩtĩye. No nĩ mũgenagia mũno Agĩkũyũ tondũ mũthia handũ he ihiga hakoima nyeni, hakoima maĩ, kĩo gitũ he ũndũ Ngai arathimaga Mũgĩkũyũ. Nĩ athiaga handũ ũgeciria atĩ rĩu ũcio gũkona mathĩna na kĩ, agacenjia handũ hau hagathakara, hakagĩra. Na ũngĩmenya na Mũgĩkũyũ ndauga atĩ kũndũ nĩ kũraihu. Nĩguo kũraihu nako kũraihu ringithanĩtie nako. Rĩu ũngĩthiĩ tarĩ kũndũ kũrĩa andũ makũragia atĩrĩrĩ, twendaga Mũgĩkũyũ tulete wa Kikuyu, nĩguo mauga reke maiyũre kũndũ kũrĩa, tondũ nĩ mamenya twathiĩ opportunities no cikwĩrehe. Na ithuĩ nĩ tũmenyaga kũu tondũ tũthiaga kũrora gaps. Twathiĩ handũ toguo rĩu ndega ũkona haha hena gap ĩho, na nĩyo ndĩrenda gũka kũiyũria. Rĩu ũkoragĩrĩra andũ makiuga nĩ tũmatindĩkĩte mũno. Na rĩu we wathiĩ wona opportunity ũgwĩka atĩa ngarana, na nĩ Ngai ũgĩtũhingũraga maitho tũkona. Rĩu koguo ndĩrenda mũndũ ahũre thimũ ĩno 0704 000 333
uge nĩ ngwenda Ikatini Garden phase 3, nĩ ngwenda Makutano, na nĩ ngwenda kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Katutu Joy Garden phase 3. Ũguo nĩ maramũkĩra rũrĩrĩ wega, matirĩ na thĩna na ithuĩ. Matirĩ na thĩna na ithuĩ. Matumetaga nĩ ona nĩ tũrameingĩririe Gema. Maingĩria Gema. Rĩu tũrĩ amwe. Nyũmba nĩ ĩmwe. Thank you. Ũhoro hakinya nĩ ũhoro wa gwaka ti kũritũ. Hakinya nĩ gwaka mũndũ kũgĩa na mwako ya nĩ gwaka. Mwako gwakinya nĩ mwako ti haritũ. Tondũ material tarĩ wĩ hau tũreta matu he njĩra ya kũingĩra kĩbandini. He njĩra ikoragwo mwena ũyũ ũngĩ direct opposite, handũ ha kũingĩra kĩbandini rĩ wĩingĩre mwena ũngĩ wa ũrĩo, hau nĩ ũgũkora Kware. Rĩu ũgũkora Kware mũthanga kũrĩa nĩkuo tũkĩũgĩraga. Rĩu na nĩ wakĩona thimiti ĩkĩrĩ o kũndũ guothe, na kũrĩa mũno nĩ ũndũ wa tĩri wa thimiti kuma mwena ũrĩa wa kũrĩa twĩtaga Mwingi na kũu rĩ. Rĩu gũkũ nĩ I think nĩ cheaper gwaka compared na gũkũ gwitũ nĩguo tũgwĩta Kiambu. Yes, koguo mwena wa materials nake nĩ affordable. Thank you mũno Martin Kamau. Wanjikwa Kariuki watwĩra hĩndĩ njega ya kũgũra kĩane rĩu kũraura. Na ũngĩona kambuni ĩratangatha mĩgũnda kwĩna mbura, acio nĩ andũ genuine. Tondũ arĩa mĩgũnda yao ĩkũ kĩrĩa ĩmeho gũtangĩthie katha ici nĩ kwamba gũkira. Rĩu marendia mũtumba, marendia nguo. No mathiĩte biacara ĩngĩ rĩu nginya gũkoma marendia magoti. No inyuĩ mũroka hĩndĩ ya mbura nĩ ngwenda rĩrĩ tũtigĩtie ndeka nini ndeka ithatũ nĩ ngwenda Wanjikũ ũtũcokerere koguo twarĩtie ũhoro wakuo ũgĩtwĩraga size ũgĩtwĩraga bei na mĩrĩhĩre ĩhana atĩa na ũgĩtwĩraga nginya namba cia thimũ rĩngĩ. Bwana Kamau niĩ ndĩ mũciari na no nyende kwĩra aciari enzangu. Wa mbere twĩragwo tũigĩre generation itũ kĩndũ, na kĩndũ kĩu mostly nĩ generational wealth that comes with land. Another thing twĩragwo twĩke to invest education wise kwĩ ciana citũ, so that ona wamahe mĩgũnda ĩyo rĩ makahota gwĩka atĩa kwĩteithia nayo. That is one thing ingĩenda kwĩra mũciari wa ũmũthĩ. Njokere parcel iria twarehe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tuga nĩ harĩa Katutu Gardens nĩ barabara ĩyo ya gũthiĩ Kabati. Utakinyĩte Kabati the first town ĩtagwo Katutu. Hau twĩna mũgũnda 50 by 100, twatũrĩte 50 by 100 tukendia na girigana rĩmwe rĩa 90. Hũra thimũ ĩyo itũ 0704 000 333 kana tũcerere ofici citũ kũrĩa Ruiru na Thika ũmũthĩ na nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarwo mũgũnda, kana kũrĩa Ikatini nĩ matu tukendia na ngiri 250 inclusive of title, kana kũrĩa Makutano tukendia na 550 inclusive of title transfer fee. Hũra thimũ ĩyo rĩngĩ 0704 000 333. Na Bwana Kamau ngĩrĩkĩrĩria nyende kũgeithia andũ a Farmhold Ventures Limited mekũrĩa Ruiru na Thika na aigithia arĩa othe maigithĩtie na ithuĩ tukamwĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Nĩ Ruiru hatoro njiguaga kwĩrĩrwo ndani ndika nĩ kũrĩ Ruiru Inje, Ruiru bypass, wabici cianyu ciĩ Ruiru ĩrĩkũ? Ithuĩ tũtirĩ Ruiru Inje, twĩ Ruiru ndani directly opposite Fegia Cooperative building ĩtagwo Doctors Plaza, twĩ hau second floor. Na Thika twĩ Maisha Heights third floor. Maisha Heights nĩ building area kũingĩra Thika, warĩkia kũingĩra Thika building area on the left, building area ukuona thaka fio on the left. Na namba nĩ yo 0704 000 333. Haya rĩu kama ũgũrie rĩ mũgũnda mwaga yarĩ nĩ ũkũgũrwo nĩ mũndũ kuma Moro, mũndũ kuma Nanyuki, mũndũ kuma Limuru, mũndũ kuma diaspora Qatar na kũrĩa kũngĩ ona America, mũndũ kuma Mang'u kwanyu Limuru kwanyu nĩ Limuru onago hana mũndũ wa Limuru kwa ndina hetia nyonaga kaũndũ ka Limuru hariwe rĩu andũ aya magũra maumĩte kũndũ na kũndũ rĩ
makamenyana atia kaburi teithagia atia mamenyane tukirikia andu aria maumite kunene na kunene wa mbere ne twaturaga project twarikia ni tuhota kumaturira WhatsApp group mugakirwo inywe muri Joy Garden Phase 3 na no wega mukimenyana riu no igua makidiscuss urania niki kihande kurathi atia mwena uria wa Mwea Zuri Garden uguo koguo ni twikaga uguo makamenyana nigetha matigaikare handu mataramenyana na no ukorwo na customer uria ukagura kia kiu ari oku mugunda-ini ucio good yes ariu ndukiuge horo kama utukwanjitie na Wanjiku riu tutirihe ni na ni ngumucokeria ngatho ni tondu wa gututhikiriria gutuhe ndagika cianyu gutuhe matumanyu na mwetikira tumwaririe tukuga Ngai amurathime na mwike wega na opportunities gutuika opportunities iria njega itionagwo na maitho maya ciamba kuonwo na meciria koguo he mundu urona opportunity ku twamugwetera guothe na ndiramenya na ni arahura thimu ino ya 0704000333 nigetha oke kuria wa Farmhood Ventures Limited mutigire kio kimwe tukia mwathani Isaiah 41 muraini wa 13 yugaga ni gukorwo nie mwathani Ngai wanyu ndimunyitite guoko kwa urio na ndiramwira mutikamake ningumuteithia ucio ni Ngai wauga uguo na timatini ndukamake ni tondu Ngai ni akumuteithia ai amurathime muno amen thank you muno Wanjiku wa Kariuki na Martin Kamau kuma kwa Farmhood Ventures Limited thank you riu gocia tukonana uyu ni mweri wa 3 atigia thiko 10 uthire yes ni mweri wena ni mweri wena niguo ndirerirwo ni mundu horo wa mweri wena niguo nduko ni Martin Kamau mweri wena ehe undu ndirerirwo wa mweri wena koni Martin Kamau niguo na titaguko kuma go before then tukorwo ko twatoka thank you mwera na njorogioka wena Captain Lango na mugure wa Karuiro mutotware Inoro Rushine Stadium niguo